Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maandiko thĩinĩ wa Isaia 50 mũraini wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Jehova, we niwe Ngai wakwa, na niwe ndĩrĩtũragĩra, ndĩrĩgathaga rĩĩtwa rĩaku, tondũ nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka, na nĩhingie nama. Na nikio kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 nĩyo Sunday, tũkũharĩrĩirie kĩgoco mwaki kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. We munyiti ogeni tukirutira Ngai igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩtũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team tũringithie nyĩmbo hamwe na kũmũgoca watheru. Na oroho tũrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Simei akiruma mũndũ gwĩtwo Daudi, ndamurumaga mũkuhĩrĩirie. Uthome maandĩko wega. Tondũ nĩramenya nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra na kĩ? Nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra? Nĩ maandĩko moigaga nĩ mĩario amũikagĩria. Nacio thigari cia Daudi ikiuga reke tũguthũkĩre mũndũ ũrĩa ũguo arĩ harai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Shilo, Ngomongo Marũrũi Center. Ndũkanatĩre. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na windowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre
nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaie. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthamaki wa thamaki, project ciothe athuri aya mena cio, project ciothe twina cio, turi athuri atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, project o yothe mwathani, iri ya biashara, iri ya miako, iri ya kugura ngari, iri ya kugura mũgũnda, twaciga moko-inĩ maku. Twina project Ngai,
na ingĩ nĩ ithatagĩra rĩera-inĩ. Ndarega project citũ gũthatĩra rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha maiye mĩthanga makamĩohe, arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha makaiye kagoto makohe, arĩa methanaga na mĩako ya andũ aku manaitirana nĩgetha mathiũrũrũke mĩako ya andũ aya ndĩkohoke. Ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, ndohora project ciothe iria andũ aya merekeire gũkorwo magĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Na Ngai ũtũteithie na ũtũhotanĩre project-inĩ ici ciothe. Ingĩ nĩ igũconorithia ũthamaki wa nduma, tondũ tũtiĩhokete ũthamaki wa nduma, twĩhokete ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingĩ nĩ cia gũconorithia wĩra wa Saitani, tondũ Saitani ndangĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Arogi matingĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa project iria twĩ nacio. Twaciga moko-inĩ maku Mwathani, na gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata. Cirĩ cia gwaka makanitha, cirĩ cia gwaka mĩciĩ itũ, cirĩ cia gwaka makambuni, cirĩ cia gwaka mapuroti, gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe tũharĩrĩirie kũruta marĩ project cia mĩthemba mĩingĩ, ona kana nĩ biacara tũrabanga tũkũiga, project citũ itigũthatio nĩ Saitani, na kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩ guoko-inĩ gwaku Mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ project cia andũ aya igũthata, gũtirĩ project citũ igũthaha, gũtirĩ citũ ikũrutĩrwo gonoragũri, ikũhoerwo mĩhianano, gũtirĩ project citũ igĩitĩrwo maĩ ma kuma kusimu atĩ nĩgetha ithate. Gũtirĩ wĩra witũ gũthata. Arogi na aragũri mũthikĩrĩrie na mũigue, ahoi mĩhianano mũthikĩrĩrie na mũigue. Gũtirĩ project ona ĩmwe itũ ĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe Mwathani ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe, no tũrania nĩ waku. Twanengera na project iria twĩ nacio kĩgongona-inĩ, twacineana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre project-inĩ ici, na ciarĩka na ciagacĩra, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. No tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩre ti itherũ wĩ Ngai, nĩ tũhotanĩire. Mĩako ĩrĩa yohetwo nĩ Saitani, ĩrĩa yarũgamirio nĩ ndaimono, ĩrĩa yarũgamirio nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, ndamĩohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya ndaimono, cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biacara, ndohorithia ngari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, andũ aya aku nĩ ũmarathimĩte, no cioho cia ndaimono nĩ twaregana nacio igũrũ rĩa project citũ. Twahitha project citũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki thamakĩra project iria twĩ nacio. Ũndũ ũrĩa wothe tũthugundĩire gwĩka nĩ tũgwĩka na nĩ ũkũrĩka. Ũndũ ũrĩa wothe tũrĩambagĩrĩria gwĩka nĩ tũrĩambagĩrĩria gwĩka na ũkarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtiramakania kũracemanio mĩcemanio ihana atĩa, na kũraikarwo thĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩkũ, kũraikarwo thĩ festival-inĩ irĩkũ, gũtiramakania. Kĩrĩa kĩroherwo festival-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo mĩkawa-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo irabu-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, no go-inĩ wa mĩhianano, indo icio ciothe kũrĩa kĩndũ kĩoheirwo nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Project citũ itikuonekana, na twacitherie na twaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩwohora indo cianyu iria ciohetwo, arĩwohora indo citũ iria ciohetwo, arĩwohora project citũ iria ciohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mũthamaki wa thamaki. No ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna project ya mũthemba wothe, ĩtĩkia nĩ yohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ũngĩteithio kũmĩrutĩra sadaka mĩrutĩre, ũngĩteithio kũmĩrutĩra igongona mĩrutĩre, gũtirĩ project ona ĩmwe ĩgũthata
thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gutiramakania irutirwo magongona mariku ona we ruta igongona riaku kigongona-inĩ kĩa Ngai wohore project ciaku wohore meciria macio maku mohirwo ati watua gwika undu ndwikaga gutiri undu waku umagira Ngai witũ arokuohorera indo ciaku Ngai witũ arokuohorera project ici thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witũ akuhotithia kumihanda kigongona-inĩ mihande akuhotithia kumirutira igongona merutire gutiramakania irutirwo magongona ma thogora ũrĩkũ gutiramakania yohetwo nĩ manaitira na mahana atia gutiramakanie ihothetwo thamaki-inĩ wa ndumako Ngai witũ nĩ amĩohora na gutiri mundu ũrĩa ũtekũrĩkia mwako wake gutiri mundu ũrĩa ũtekũrĩkia nyũmba ciake cia gũkomborithia gutiri mundu wĩha ngari ciake cia gũkomborithia kana cia gũkua igũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gutiri mundu wĩha nyũmba ciake ikwaga kombori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha project ciaku nĩ ndaciohora o harĩ uri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no gĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũngĩarĩrio na mũgambo mũnene wa Ngai wĩtĩkĩre kũhandĩra project iria wĩna cio kĩgongona cihandĩre kĩgongona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkaigua kĩhatĩrĩka kana ũkiuga ũkĩigua hinya magongona marĩa project ici irutĩirwo magongona maritũ ciohetwo na maĩ ciohetwo na ũragũri ciohetwo na mathaga ma ngoma ciohetwo ni andu mathiete magaita mburi na tatha na maundu maria matiganite ciohetwo na mai ma daimono maria mathukagio magoka makiminjagio miako-ini na maria maminjagirio ngari cia andu project yothe wambiriirie ndikugwa ni kurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndiguthata ndiguthiũrũrũkia ihinda ndiguthiũrũrũkia mwaka ndiguthiũrũrũkia kimera itarĩkĩte nĩ tondũ we wĩ mũrathime mwaka ũcio wambĩrĩirie ndũkũrũgama maĩ macio maitĩtwo nĩgetha mwaka waku ũthate twaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai ohora project cia andũ aya kũrĩa cioheirwo nĩ Saitani angĩ biacara ciao nĩ ciohirwo angĩ mĩako yao nĩ yohirwo angĩ ngari ciao nĩ ciohirwo mũthamaki wa thamaki thamakĩra andũ aya no mahingũre maitho ma kĩroho nĩgetha marũthĩrĩrie mone maigue na mataũkwo igongona rĩothe rĩkũmomorwo na igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũkia hinya waku mwathani harũrũkia ũtorania waku nĩ tondũ wa project citũ naguo wĩra ũrĩa twĩhokeire tondũ nĩ waku mwathani reke tũkũgocithie naguo Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue na tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga project cia andũ a Ngai iria wohete nĩ ndaciohora ngeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru cioho ciothe project citũ ciathĩrĩirio thĩinĩ wacio citingĩoheka angĩ manyũmba mao mohetwo nĩ ma sister in law angĩ mohetwo nĩ ma brother in law angĩ mohetwo nĩ ma mother in law angĩ mohetwo nĩ atata wao na cũcũ wao na guka wao na angĩ mohetwo nĩ arata ao nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamathĩrĩria kusumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai arokũhe ũũgĩ na ũtaũku Ngai arokũhe ũmenyo mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ Ngai arokũhe ũmenyo mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ ũmenye project ciaku wambagĩrĩria igathata tondũ nĩ ithatĩtio nĩ kũrĩ andũ me thutha waku matarenda kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre project citũ nĩ ikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project iria mwambĩrĩirie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV Mũrata wa Ngai nĩtwakwambararia mũno na twakũnenehia mũno nĩtwakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twahoya gũtherio nĩwe na twahoya kwamũrwo nĩwe twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV Mũrata wa Ngai haha tũgomanĩte nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mahinya waku wonekane haha tũgomanĩte nĩgetha wĩra waku ũrutĩke ithuĩ mũthamaki na mũrĩithi mwega tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki no nĩ tondũ wa tha ciaku na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ
nĩ tũhotithĩtie na ĩgatwĩhokera Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩgatũthambia ĩgatũtheria na ĩgatwĩhokera kwaria kiugo kĩ muoyo igũrũ wa ngoro iria cinamĩte. Kiugo gĩaku nĩ kĩega nĩ tondũ nĩ kĩũĩ gũconga, nĩ kĩũĩ gũicũhia, nĩ kĩũĩ gũcokanĩrĩria. Na rĩu Ngai wakwa mwathani wakwa, tũrĩ na athuri aya tũnyitanĩte nao, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũnyitanĩte nĩgetha twambararie mũgambo waku na tũnenehie kiugo gĩaku igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na maruo na andũ arĩa marĩ na mathĩna matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte mwathani, nĩ kũrĩ andũ maiguĩte mwĩrĩ ũru, nĩ kũrĩ matũmĩte prayer request thĩinĩ wa thimũ-inĩ ciakwa. Ngai wakwa mwathani wakwa makiuga tũmaririkane nĩ tondũ wa ũhoti waku. Angĩ marwarĩtie ciana na igakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie athuri na magakoma mathibitarĩ, angĩ marwarĩtie atumia na magakoma mathibitarĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, twanengerana andũ aya othe marwarĩte moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya mathibitarĩ tũĩ na mangĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai wakwa mwathani wakwa, angĩ tũĩ na angĩ tũtoĩ. Othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene thayũ na nĩ ũrĩ ũhoti mwene gĩkeno. Twaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru, twametĩrie hinya wa ũhonio ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ithuĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũreganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndaimono rũcinĩ rũrũ, tũkaregana na wara wothe wa ndaimono, na tũkaregana Ngai wakwa mwathani wakwa na ũru wothe na mĩbango yothe ĩrĩa Saitani abangagĩra andũ aku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩ mwĩhokeku mwathani, Ngai wakwa mwathani wakwa, ririkana hinya waku nĩ wa kũhonania, ririkana hinya waku nĩ wa kũhotana, ririkana hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ ũtũkinyagĩrĩra rĩrĩa tũrĩ na maruo na rĩrĩa tũrĩ na mathĩna. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Ndahera mehia na mawaganu Ngai wakwa mwathani wakwa marĩa me makwa na marĩa marĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ nĩ twendete mwathani na nĩ ũtũiguagĩra tha. Ũtũgomithanĩtie nĩgetha tũrahe na twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ ririkana arĩa marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ ti itherũ na kũrĩ makomete mĩciĩ-inĩ nĩ kwaga nginya mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtwĩhokeire kũnyitĩrĩra ngoro ici. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire kũnyitĩrĩra mĩoyo ĩno. Wee wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ririkana aya othe mwathani matũmĩte arĩ prayer request, matongorie meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. Ndanengera na ngoro cia andũ arĩa maramatungatĩra. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũthuri, mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya onete nĩ arwaria mũtumia, mũndũ nĩ agaga thayũ onete mwana wake nĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ. Ndamanengera nothe moko-inĩ maku na ndakwĩra ũmahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Kwĩhokeka nĩ gwaku mũrĩithi mwega. Na tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ ndũcenjagia ona kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwĩhokeku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũrĩ tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya. Ririkana arĩa othe marwarĩte. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ĩramenyekana na angĩ ĩtaramenyekana. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ona angĩ mahingĩrĩirio mathibitarĩ nĩ tondũ wa bills. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, igua tha rũcinĩ rũrũ. Twarũgama mwanya-inĩ tũnyitanĩte na ndungata ici mwathani, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na ruo rũrũ, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe marĩ na mathĩna maya, tũgĩkwĩra ũririkane arĩa othe maragerera ruo-inĩ rwa mĩthemba yothe.
Jesu kigongona githeru na tondu kuria guothe wacera wikaga wega Ngai wakwa mwathani wakwa ni twakuinamirira tugikwira ucere mathibitari maitu maria tui na maria tutoi maria mari mabururi-ini ma nanja maria moikaine ni andu aku na maria matoikaine tugikwira wigocithie ni tondu wa utugi waku tugikwira wigocithie ni tondu wa hinya waku tugikwira wigocithie ni tondu ti theru wi Ngai ritwa riaku rirotugira ndetikia ni uri hinya muingi na uhotani muingi ndetikia wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ndetikia ni uri thayu na ni uri hinya ni uri uhoti munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno wi Ngai hamwe na ithue na wi Ngai mwihokeku wi Ngai muiguatha na wi Ngai uri hinya muingi wi Ngai utahotagwo wi Ngai uhonanagia wi Ngai wohoranaga wi Ngai urutaga andu ndwari-ini na mirimu-ini wi Ngai umarutaga mathina-ini mothe ritwa riaku rirotugira honania rucini ruru ni tondu ni uri tha ikira na hinya miri no mwathani ni tondu ni uri uhoti ni ruo runene mwathani na maithori maingi maria ndunganite na mothimo-ini ino Ngai wakwa mwathani wakwa thengia maithori maya iguatha ni tondu ni uri hinya iguatha ni tondu ni uri uhoti iguatha ni tondu wi mwihokeku iguatha ni tondu we ni we Ngai gutiri handu hangi tungiurira tiga hariwe gutiri Ngai ungi tugutungata tiga we gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we gutiri Ngai ungi tukugoca tiga we ritwa riaku rirotugira ni twacokia ngatho ni tondu wari uringiire kiama ni twacokia ngatho ni tondu wari uhonetie ni twacokia ngatho ni tondu wari wikirite miri ino hinya ni ndacokia ngatho ni tondu wa ugima uria tuhete wa mwiri ni twacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera mathaa maya kurugama mwanya-ini na kuga wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe Jehova ni thengio o uguo wiki tu ni twakuinamirira muno mwathani ni twakwenyihiria muno Ngai witu tutikugukwo tutigutigitheria kuga wi Ngai tutiriuma njira-ini ciaku tutikuma wega-ini waku ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithue wi Ngai hinya witu we wi Ngai mwihoko witu we wi Ngai gikeno witu na we wi Ngai thayu witu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno twagucokeria ngatho ni tondu wa andu aria urutite mathibitari ni kuri atumia makoretwo makiohoka mukareka mohoke wega ni ndagutia na ndagukumia ni kuri Ngai wakwa mwathani wakwa atumia marakometie ciana ni tumite maheo marutha ritwa riaku rirotugira ni kuri athuri marakomete thibitari mwathani na ni moimite o ritwa riaku ni riri hinya atumia taguo na anake na iritu taguo na ciana nyinyi ni wikite maundu ma kugegania ni wikite maundu ma kumakania ni wikite maundu mari hinya ritwa riaku rirotugira we ni we Ngai uria tugutura twambararitie we ni we Ngai uria tugutura tutugiritie we ni we Ngai uria tugutura tunenehetie gutiri Ngai ungi tawe tweiga moko-ini maku mwathani tumenyete we ni we thayu witu we ni we gikeno gitu na we ni we mwihoko witu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni twakwinyihiria muno rucini ruru wira uria tukuruta ni waku reke ukugocithie miarie ria tungiaria ni yaku reke tugocithie tuhe mbuguiro muriithi mwega tuhe ni utauku wa maundu muriithi mwega Jesu muthamaki wa thamaki thamakira ngoro ino yakwa thamakira meciria makwa thamakira mwiri uyu wakwa thamakira meciria ma thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite haha tugitire mwathani turubirire ni twanathiririo guthira tukaga guthira ni twanathiririo ikuo ikaga gutukinyirira ni twanahoerwo uru Ngai ugatutirira ni twanathinikanio Jehova ugatunyita guoko ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.
mwenda nindi mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jathaini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Jathaini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 50 mũraini wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Jehova we niwe Ngai wakwa na niwe ndĩrĩtũragĩra, ndĩrĩgathaga rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka na nĩ hingie nama. Na nikio kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 nĩyo Sunday tũkũharĩrĩirie kĩgoco mwaki kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Jathaini. We munyiti ũgeni tukirutira Ngai igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team tũringithie nyĩmbo hamwe na kũmũgoca watheru. Na oroho tũrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Simei akiruma mundu gwitwo Daudi ndamurumaga mukuhiriiri. Uthome maandiko wega. Tonera menya ni maguta ma Ngai arang'ethanira na ki? Ni maguta ma Ngai arang'ethanira? Ni maandiko moigaga ni mĩario amuikagiria. Nacio thigari cia Daudi kiuga reke tuguthukira mundu uria uguo ari harai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Shilo, Ngomongo Marũrũi Center. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ
na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungatania hamwe nawe, tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo, nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo na kwĩhokerwo ũnene wa Ngai witũ, na kwĩhokerwo ũtugi wa Ngai witũ, na kwĩhokerwo hinya ũrĩa ũtathiraga na hinya ũrĩa ũtacenjagia. Nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndaingĩra, reke tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũtigũtigithĩria na tũtirĩtĩragĩria, ona twacererwo, ona gwathiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega nĩ tondũ wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi mwĩhokeku. We ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe ũrĩa twĩhokeire. Reke tũwende na tũũtĩe mũno Mwathani, na tũkũinamĩrĩra mũno mahinda marĩ mothe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, gũkorwo ndĩho ngĩaria mũgambo waku. Reke njarie kiugo gĩaku nĩ tondũ mahinda no manyinyi marĩa matigarĩte. Njarie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Reke tũtũũre tũkwĩhokete na tũkũinamĩrĩire mũno nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Tũkĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũkĩruta wĩra waku ruta hamwe na ithuĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai ahe na njĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai hamwe na arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Wĩ karibu sana, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngumo na gĩtĩo nĩ Ngai ũtũmaga cionekane na nĩ Ngai ũciheanaga. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, nĩ ũkũigua guoko kwa Ngai kwa ũrĩo, guoko kwa Ngai kwa ũmotho, maũndũ marĩa moko macio merĩ marekagĩrĩria. Na nĩ njũĩ mĩaka nĩ Ngai ũtũheaga, matukũ nĩ Ngai ũtũheaga, gĩtĩo nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atĩo. Wĩ karibu sana ũhoro-inĩ ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte kanua-inĩ gaitũ, ũhoro wa kũmwambararia, ũhoro wa kũmũtĩithia na ũhoro wa kũgoca Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ mũthenya ta ũyũ, ihinda ta rĩrĩ, tũtiecirĩtie kana nĩ tũkuonana kana nĩ tũkũgomana, na tũtikoragwo tũbangĩte maũndũ maingĩ. No nĩ Ngai ũtũmaga andũ monane kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩ Ngai ũtũmaga andũ magomane kĩgomano-inĩ gĩake. Nĩ Ngai ũkwĩhokeire ona kana nĩ repeat kana nĩ live.
we ukoragwo wiho wigituge ta wigituge kia wira wa Ngai. Uguo ngaria kirathimo ni tondu wa aria matanogaga, na ni tondu wa aria matairaga ngoro, na ni tondu wa aria manyitagirira wira wa Ngai na meciria matheru na ngoro theru. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muiguatha muno. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai, na Ngai ni Ngai. Hallelujah. Twi thiini wa ibuku ria Kũguũrĩrio 15, na twi thiini wa Kũguũrĩrio 15 nĩ ĩrĩ na reference ciayo, na tũtikwamba kũingĩra reference-inĩ, na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira. Andũ othe rĩu nĩ metane nĩgetha mũndũ wa ibuku na karamu, na ndĩrakwĩrire woya ibuku na karamu ũkĩandĩka warĩhumbĩka, ukamenya ukiriguuria urariguuriria andu eri atatu ukimahe kiugo kia Ngai nigetha wambiririe challenges njeru to irio menyerete. Kigeranio kieru ni kiega tondu ni gikuheaga ugi wa maundu. Ngai witu ni mwihokeku. Ira ni turaririe maundu matiganite na turaria turoiga ni tukwaria uhoro wa gicicio hanini, na gicicio gutire mundu utakioi. Na riria nguhoyaga uhoro ucio na ngiuria Ngai kiuria, andu aingi ni mahuthirirwo icicio uthamaki-ini wa nduma. Andu aingi ni mahuthirirwo gicicio, no uhuthirirwo gicicio ni nyumba yanyu ikienda gukunina, no uhuthirirwo gicicio ni andu anyu makienda ndukanahike kana ndukanoimire kana ndukanahikanie. Na riu riria wahuthirirwo gicicio giki ikoragwo ari mbara ndito muno, na ndore mahuthagira icicio icio guikia andu kuo mai-ini na kumeta icicio-ini makoragwo mereba ya iguru muno uhoi-ini wa mihianano. Ndi makoragwo makinyite level-ini ya sorcerers. Ndenda kwaria uhoro wa gicicio kia daimono nigetha ugitaukwo, na nikio ndoka mahinda maya to nigukwira nginya mahinda maria kiambagwo nigetha wonwo ukihituka. Ngai witu arotuteithia. Ariũ na ithe witu, uthamaki wa nduma ni uigeire kigongona kia Ngai gicicio. Muici araguthoka mwe, muragani araguthoka mwakoraga, ungioneka ni wambiriria gutia ciathi cia Ngai, na wambiriria gutia thabatu cia uria uri hinya muno, na wambiriria gutia magongona ma thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ni wambiriria gukararia thi, gicicio giki nduranagwo nakio ni gigukuhagiriria nigetha gikamonetaga uria ureka. Ni njigua andu aingi makiaria uhoro wa monitoring spirit, tondu Saitani agutwiragia utuku na muthenya, na ndagutwiragia ni tondu wa undu ungi. Saitani agutwiragia nigetha atigirire ni wathira wira-ini wa Ngai, na ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume, na ndaregana na ataki ciothe cia daimono. Miguu yothe ngiikio iguru ritu na iguru rienyu ni ndamiharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Uguo gicicio giki kionagira andu kuraihu
na gĩcicio gĩkĩ nĩ gĩtwaranaga nawe ũkarigagwo andũ maramenya atĩa maũndũ maku, ũkarigagwo andũ maramenya atĩa ũkĩoya karũni. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda twambe twarie ũhoro wa gĩcicio kĩrĩa kĩanahũthĩka ũtũũro-inĩ wa mũndũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Gĩcicio gĩkĩ kĩanamoneta ciana nginya igakua. Ũkaigua mwana wa mũndũ agũthĩirwo na kũu nĩ mũithikiri, ũkaigua mwana wa mũndũ agũthĩirwo na kũu nĩ bikibiki, na kũrĩ andũ makuaga ikuũ njũru. Ũngĩenda kũmenya nĩ icicio ihũthĩkaga cia Saitani, kũrĩ andũ nginya marangagwo nĩ mĩgithi, kũrĩ andũ nginya maingĩraga ndege ũguo ũkaigua ndege nĩ ona mũtino nĩ ya ũraga andũ aingĩ. Ikuũ kuyande, ikuũ ũretigĩra. Bwana asifiwe sana. Makoragwo marĩ magongona maritũ mũno, na makoragwo marĩ magongona matarataũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũhoro wa gĩcicio ona ndiecirĩtie nĩ ngũwaria, tondũ ndirathiĩte ibuku rĩrĩ through wega, onokorwo nĩ njũĩ hanini mũno ũhoro wa kũguũrĩrio. Ndirecirĩtie ũhoro wa gĩcicio gĩkĩ ũranjũkĩire ira. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa ndanerirĩria kwaria na kũruta andũ. Nĩ kũrĩ gĩcicio kĩa family, na nĩ kũrĩ gĩcicio kĩa andũ arĩa matagetaga andũ, innocent. Ũgakoragwo kwanyu gũtirĩ na maũndũ, no nĩ wambĩrĩria kũgerera maũndũ-inĩ. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩ andũ managererio ũndũ-inĩ ũyũ na makagerera gĩcicio-inĩ kĩritũ, ũgetha mbeca ciao ũkaga, ũgetha ũtonga wao ũkawaga. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũũragaga na gũtemenga icicio ciothe cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ igongona iritũ. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa mũthuri gwakuire. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa mũtumia waku akuire. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa mwana waku akuire. Ta wĩcirie. Ta wĩcirie ũhoro nginya wa gĩkuũ kĩrĩa aciari aku makuire. Ta wĩcirie nginya ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ yanyu. Nĩ kũrĩ famĩlĩ ĩkoragwo ĩrikĩtio gĩcicio-inĩ gĩkĩ yothe. Mambagĩrĩria maũndũ, makambĩrĩria maũndũ, ũkona mũndũ nĩoya passport, tareke ngwĩre, ona kũrĩ moyaga nginya visa magatĩrĩra hau. Tondũ hena ũthamaki ũramũmoneta, no muonaga wega njĩra ciothe iria mũrathiĩ na iria mũragerera. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa kĩroho, icicio ici nĩ ikũrĩkanaga, nĩ imenyekaga, na wega wa thĩ ya kĩroho nĩ ũmenyaga nĩ ng'ania ũnjigĩire gĩcicio kĩna, nĩ ng'ania ũnjigĩire mĩtego mĩna. Hau no ho tofauti. Ũguo nĩ ũhotaga kũrũa mbara ĩhũthũ. Ngai nĩ arekaga ũmenye. Na nĩ ũmenyaga mĩtego ĩrĩa ũigĩirwo. Nĩ ũmenyaga no kamenya mũndũ ũcio kũigĩire mĩtego ĩyo erebu ĩrĩkũ, na scale-inĩ ĩrĩkũ. Tondũ nĩ kũrĩ level tũkinyaga andũ a Ngai tũkahana ta tũrariganĩrwo nĩ Ngai na tũkamenyera andũ a Ngai. Na ũngĩmenyera andũ a Ngai wendaga kũmisuse maguta ma Ngai. Na andũ arĩa makinyĩrĩkaga Ngai monekaga ta matarĩ anointed, no arĩa matakinyĩrĩkaga na nĩ woru mũno ũkonaga tarĩ warathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na akũhe ũũgĩ. Ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo
nĩngwenda ũrore mathĩna marĩa ũgereire na harĩ ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ twaragia nao makanjĩra ndĩrathire gwĩka ũndũ mũna, ng'ania witũ aranjĩra ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Tariũ andũ arĩa manorio magatigwo kana magatiganio kana magatigana. Nĩ ũthiaga kumĩria mũtũguo wĩ mũtumia, ona ũkona mũndũ very serious, ũkona mũndũ matiganĩte mĩaka 10 agĩkwĩra atĩ aronire wendo ti mũthiru harĩ we, tondũ gĩcicio nĩ kĩahingũka. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthiĩ gwĩka ũhiki rũciũ ũgacererwo nĩ mwanake mwarĩ ndũgũ, ukaigua ukanda hua. Bwana asifiwe sana. Ono kama kagadakarie ukamwikaga ugatua nĩ kwĩgiria ũregirie hana ũramwĩra ũkira biũ nĩtũkuonana ũhiki wathira. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩcicio nĩ kĩhingũragwo, ũkerorerwo mĩthiĩre yaku, naguo roho ũrĩa wa mũndũ ũrĩa ũkarahũrwo nĩ kuonekana wonekanĩte na gĩcicio. Bwana asifiwe sana. Kana ũgakoragwo ona ti ũhiki-inĩ mũrĩ, ũgakoragwo nĩ kũracĩrio ũraracĩrio. Mwanake ũcio wakwendaga na nĩ mwakinyanĩtie handũ, ũgĩthiĩ gũkĩhĩtana ũrĩa gwakĩhĩtanire, akahĩtũkĩra hau. Ona no kũhĩtũkaga ndona kũrĩ andũ ndeci ũkamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Gĩcicio nĩ kĩhingũkaga na nĩ gĩtũmaga ũndũ wĩ kũraihu mũno ũririkanwo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũkũmenya na nĩ tũgũthoma ũhoro, nĩ twanathoma na inyuĩ na tũtegũtinda tũgĩcoka na thutha, ũhoro wa andũ arĩa mathomaga moko na ũhoro wa andũ arĩa mathomaga njata. Kaigua mũndũ arakwĩra atĩ ũngĩkona mũndũ haho hano nĩ agatonga, ũngĩ ũngĩkona agakue mũkũrũ, ũngĩ ũngĩkona agaciara mahatha. Maũndũ mathomagwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ maũndũ mamwe ma macio nĩ tũhutĩtie na me thĩinĩ wa YouTube, na nĩ megwethwo nĩgetha andũ macokererwo maũndũ marĩa maritũ mũno tũthomithĩtie andũ. Ũhoro wa gĩcicio gĩkĩ nĩ ngwendaga gũkwĩra hanini arĩa makĩnyitaga ũrĩa moko mao makoragwo matariĩ, na harĩa kĩigagĩrĩrwo nĩho hetagwo acera. Bwana asifiwe sana. Moko ma andũ aya makoragwo me mainamanu na makoragwo me moko manungi thakame, na ti moko marathimĩre ũndũ mwega. Makoragwo makungĩtie wara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ moko ma andũ arĩa atendi. Bwana asifiwe sana. Maitho mao, harĩ ũrĩa maitho mao mahũthĩkaga gũthoma gĩcicio gĩkĩ na gwĩtana na gĩcicio gĩkĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ moko marĩa makoragwo mathĩrĩirio wĩra ũcio nĩ Saitani, na nĩ kũrĩ moko, Bwana asifiwe sana, marathimĩtwo mũno nĩ Ngai, mamũrĩtwo mũno nĩ Ngai, mateithĩtio mũno nĩ Ngai. Ũngĩambararia moko ũguo nĩ kũgĩa na kĩnundu thĩinĩ wa gĩcicio-inĩ kĩu kĩa ndaimono. Okorwo gũkũharagĩrĩrio gĩkuũ gĩgathata, gĩcicio kĩu nĩkĩo gĩtũmaga atumia ma miscarriage.
tondu etagwo hau e muritu ukona moko matao ni mauragani ni maturanga gicicio kiu ndewe ya mutumia ucio koima rimwe ikoragwo ari attacks ya daimono na ikoragwo iri maundu moru muno ari na rithe witu no gigathie kundu mahoya tondu ndoitu ni njui ni moimagarite wone handu rerwo tue mata wone he gicicio uma na maguru no mwire wewe murogi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ni ikuhuthika muno thiini wa thi tondu nimegwiciria ni icicio cia munyaka na nicio gwiko inenehete heche-ini cio cia munyaka cia bahati na niciikiragwo muno na guku thi cia ithiramu. Ndukae gucihuthira chaini cio ndukae gucihuthira tondu ithuĩ tutire minyaka ya gwikira moko ta mbete. Ithuĩ munyaka witu ona ti munyaka ni kirathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha o bururi kana itura andu aria mari mabururi ma nanja ni kuri uria mambararagia ngai ciao cia mihianano o kanitha ukarutwo magongona ma goro muno nikio gituma wone andu acio ni mahuthagira maundu matari ta icio tondu ni marenda kuona andu aingi na ni marenda gu capture andu aingi. Tani ukarora mabururi macio ma nanja riria kurambarario ngai cia mihianano ujire rigicio yekoragwo ithondeketwo atia. Bwana asifiwe sana. Nyingi ciacio ni ikoragwo na icio ngai arotuteithia na ni tondu wotorania wa ngai bare no yothe itoragio ni kiugo kia ngai. Ugi wa mundu uninagwo ni kiugo kia ngai. Magongona ma Ashera magongona ma Baali maninagwo ni kiugo kia ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngai witu ni ngai. Ni hari kundu kumwe twathire kurora nyumba na tugikoragwo gicicio kia raudi kinene muno kia raudi ni kuri cikiragwo cio thaka haho nyite muno na ni kuri cikiragwo kundu cina meaning. Ngira mutumia kwa nona gicicio giki ti gia kawaida, giki ti gia kawaida na ritume guko tutigane na nyumba ciao. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni kuri icicio ihuthikaga cia ngoma cia saitani, cio nicio ngwendaga kwaria horo wacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo ici ni monetaga nginya ciana cie mathukuru, ni monetaga andu aria maracario nicio o hari uri, no ithuĩ ingĩtua ya mbica na ingĩtua no ciumire kinundu tondu wa thakame ya gaturume. Twi thiini wa kuguũrĩrio 15 mandiko maroiga ngicoka ngiona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika 7 mena matũhũhũ 7 marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Uguo nĩ ta kuga biacara ici irarutwo na matũhũhũ
biacara ici irarutwo na witchcraft. Nĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ hardware-inĩ ĩmwe ngĩetha tiles. Ndĩrakũhe ũhoro wa ona mwaka ũmwe ti mũthiru ngĩkora harĩa ndaikarire thĩ nĩgetha ngĩetererie gĩcabũ hagĩũka nyau nene mũno. Ti nyau ciothe ikoragwo na thĩna. Nimeikeria kũgũrũ guo ngĩmĩra sidwe katika jina la Yesu. Mwene akĩnyona akinya no, don't try. Tiga kũgeria kũgũtha nyau yakwa. Ngĩũkĩra kahora ngĩmwĩra okay. Kima ngĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nagĩcoka ho rĩngĩ nĩndakorire nduka ĩyo ĩhinge. Ndikĩũĩ yakĩhingirwo nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Raini ya kerĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩhanaga ta gĩcicio, iria-inĩ rĩhanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Ariũ na ithe witũ, icicio ici reke twarie na njĩra hũthũ nĩ ihũthĩkaga na nĩikoragwo cia mĩthemba mĩingĩ itiganĩte. No igũrũ rĩtũ ũcio nĩ mwone kuohwo haha na akohwo haha na mũciĩho no iconnectĩtwo na gĩcicio gĩa kũmoneta mwana ũcio nĩ toro nĩ mũrangĩre na mwarimũ athi kũhutia nyamũ icio nĩ aramenyeka. Ngai aroteithia arutani aitũ tondũ nao nĩ matwaragĩrĩrio maũndũ maritũ. Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 laini ya gatatũ, nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme, makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ manene ma na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we Mwathani, mĩthiĩre yaku we Mwathani wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Malaini wa kana ũkoiga nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Ngai witũ nĩ ekuonithania kĩhoto gĩake kĩa wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ ekwĩonithania kĩhoto-inĩ gĩake kĩa mũtũrĩre waku. Na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ nĩ gwĩtigĩra ũthamaki wa Ngai. Ona Saitani nĩ etigĩrĩte ũthamaki wa Ngai. Nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ ũthamaki wa Ngai. Tondũ rĩngĩ metigĩraga ũthamaki ũyũ wa icicio ici. Andũ aingĩ metigĩraga ũthamaki ũyũ wa gũthira wohoi wa mĩhianano. Andũ aingĩ metigĩraga maũndũ matarĩ kĩene na maũndũ matarĩ kĩguni. Andũ aingĩ metigĩraga maũndũ marĩa mamaguoyohagia mũno. No Ngai witũ ndaguoyohagia andũ nĩ gĩkeno arehage. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene. Andũ manekora hatĩka-inĩ, andũ manekora cioho-inĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ nĩ matige kũhũthĩra ũgo na ũragũri. Na andũ nĩ matige kwendia ciana, nĩ matige kwendia ciari. Andũ nĩ matige kũhũthĩra ũthamaki wa nduma.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna kĩhoto Ngai eyonithanie harĩ we na harĩ niĩ, nĩ tondũ wa ciĩko ciakwa njega na nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njega. Kei tũtige gwĩtĩkia maũndũ maya to matingĩtũteithia. Twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai. Kei tũtige gwĩtĩkia ũthamaki wa nduma tondũ ndũngĩhotana. Twĩtĩkie kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩngĩhotana. Ũthamaki wa Ngai witũ ndũcenjagio na ndũgarũrũkaga. Na kiugo kĩa Ngai witũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 mũraini wa 5. Na thutha wa maũndũ macio ningĩ ngĩrora, nayo hekarũ ya hema ya ũira ĩrĩa ĩrĩ igũrũ ĩkĩhingũrwo. Hema ĩno ĩkĩhingũrwo, magakũnjũrĩrwo hema njerũ, yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, narĩo rĩu mateo gwa Saitani. Bwana asifiwe sana. Ndĩronire rĩu ũhoro ũyũ wona aragũri ũingĩrĩte nginya airĩtu a wĩra, magĩra mĩthaiga nĩgetha matikabutwo wĩra kũrĩa marĩ. Ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno na andũ nĩ matetete mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ harĩ maũndũ mangĩ mataragio na nĩ magĩrĩire kwario, nĩgetha andũ mamamenye na mamaigue na mamataũkwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15, na thutha wa maũndũ macio ningĩ ngĩrora, nayo hekarũ ya hema ya ũira ĩrĩa yarĩ igũrũ ĩkĩhingũrwo. Nao araika acio 7 marĩ na matũhũhũ marĩa 7 makiuma kũu hekarũ ĩyo thĩinĩ, mekĩrĩte matama ma gatani matheru makengu na makeoha mĩcibi ya thahabu gĩthũri. Na ciũmbe iria inya imuoyo, kĩmwe gĩkĩnengera araika acio 7 mbakũri 7 cia thahabu ciyũire marakara ma Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene. Laini ya 8, nayo hekarũ ĩkĩiyũra ndogo. Handĩ kwenda ũthikĩrĩrie mũno. Ĩkĩiyũra ndogo yumĩte riri-inĩ wa Ngai na ũhoti-inĩ wake, na gũtirĩ mũndũ wahotaga gũtonya thĩinĩ wa hekarũ kinya matũhũhũ macio 7 ma araika acio 7 mathire. Nĩweiguĩrĩra. Hekarũ ĩkĩiyũra ndogo. Ndogo ĩno yoimĩte kũ? Yoimĩte riri-inĩ wa Ngai na ũhoti-inĩ wake, na gũtirĩ mũndũ wahotaga gũtonya thĩinĩ wa hekarũ kinya matũhũhũ macio 7 meke atĩa? Bwana asifiwe sana. Malaika acio 7 mathire. Gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũtonya ikenero arĩ na itũhũhũ na rĩrĩkũ. No Ngai mwene kĩgongona nĩ egũtheria kĩgongona. Riri wa Ngai nĩ ũkuonekana kiugo-inĩ gĩake. Ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana kĩgongona-inĩ gĩake. No matũhũhũ matiĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira ũmenyerere mũno ndũgakorwo niwe ũkũhingia matũhũhũ ma marakara ma Ngai. Na kũhingithia matũhũhũ ma marakara ma Ngai, ũmenye ũgũtaranĩrio hamwe na arĩa moretwo ruoro. Ũguo menyerera ndũgakorwo ũrĩ mũndũ wa kũhingithio rathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Menyererai nguo cianyu cia ũhonokio. Menyererai
mĩaririe yanyu na mĩkĩre yanyu ya maũndũ ona mĩiguĩre yanyu ya maũndũ, nigetha mũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai. Tondũ hekarũ ya Ngai nĩ kweherio matũhũhũ na nĩ kũrũgama riri-inĩ wa Ngai. No ririkane mwĩrĩ ũcio waku nĩguo hekarũ ĩrĩa theru ya Ngai, na nĩguo hekarũ ĩrĩa nene ya Ngai. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũkweherio matũhũhũ ma rũthũũro, matũhũhũ ma rũmena, wetĩkĩra kwehererio matũhũhũ. No wakorwo wĩ thĩinĩ wa matũhũhũ-inĩ maya, wage na ũigue na wage kũcenjia kana kũgarũrũka, ũmenye nĩ ũrathi ũrahingia. Ũguo kwĩ hĩndĩ ũkwĩgũra na thakame yaku. Arĩa moretwo ruoro makĩgũra na thakame yao, ona arĩa me matũhũhũ-inĩ ma gũtũma marakara ma Ngai maharũrũke, marĩ ũgwati-inĩ mũnene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ arotũhonokia. Nĩ twacokio ũhoro-inĩ wa ciũmbe iria inya i muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthomete ũhoro wa ciũmbe iria inya i muoyo. Nĩ tũthomete ũhoro wa athuri arĩa 24 na tukaigua hĩndĩ, Bwana asifiwe sana, magarũrire rwĩmbo matu-inĩ, makĩgarũra rwĩmbo matu-inĩ, makiuga gũkena na kũrathimwo nĩwe, ũrorathimwo mũno, ũrotũgĩra mũno. Makĩeheria rwĩmbo rũkũrũ makĩina rwĩmbo rwerũ, na ngĩkwĩra rwĩmbo rwerũ nĩ kuga rwĩmbo ruotorania. No rĩo toranĩtie rwĩmbo-inĩ rũrũ nĩ Gatũrũme, ũyũ ũhete mũraika wake ũhoti wa gũceria Johana thĩinĩ wa igũrũ rĩerũ, nigetha muonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa mekuo na marĩa megũka. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai marambatĩra nĩkĩ? Marambatĩra nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Tigana na waganu, tigana na mehia. Marakara ma Ngai maraiyũrĩrĩra mbakũri ici nĩkĩ? Maraiyũrĩrĩra mbakũri ici nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ na kuna maathani 10 ma Ngai. No tũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 ũhoro wa andũ arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, na tũkĩhutia maathani marĩa matonekaga ta meho, no meho. Na nĩ andũ mahũthirie mũno, nĩ andũ manyararire mũno, na nĩ andũ mahũthagĩra gwetha mbeca. Nĩ ũkũigĩrĩrwo kĩgenyo nĩgetha mũndũ atonge. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ethe mbia na kĩgenyo kĩu arakũigĩrĩra, tondũ thĩno ĩiyũrĩtwo nĩ ũhahanyi na ũtunyani. Thĩno ĩiyũrĩtwo nĩ ungumania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mbakũri ici 7 cia thahabu ciyũire marakara ma Ngai. Marakara maya maraiyũrĩrĩra mbakũri ici nĩkĩ? Nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa gũikara ũrĩa tũrenda, na tũtiraikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda. Mahinda marĩa tũrĩ mahinda ma andũ kũhoithio Ngai ng'eni. Ona bũrũri-inĩ tũrĩ mahinda ma kũhoithio Ngai ng'eni. Na igũka ikĩĩtaga makristo, no megũkorwo me Jesu Justo, na megũkorwo me Bari Jesu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Okorwo nĩ ũiguaga ũigue, ti ihinda rĩa kũigua ciama iraringwo na kũrĩa ũgateng'era. Nĩ tũgwetherwo ciama na mĩena yothe na yumaga rũhuho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ti ihinda rĩa gũteng'era, nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Nĩ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati
gĩa gũthama watho-inĩ no ithuĩ nĩ tũrenda gũtua maandĩko macio matira exist nĩ tũrenda gũthiĩ gũtengerera ciama kũrĩa irĩ nĩ tũrenda gũthiĩ gũtengerera miracle kũrĩa irĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũiguatha atĩ mũngĩkaigua rĩkĩrĩma igũrũ mũtikanathiĩ kuo mũngĩkaigua rĩ mĩgũnda-inĩ mũtikanathiĩ kuo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai ũthamaki wa igũrũ ti ũrĩa andũ mareciria na ti ũrĩa andũ marenda Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai nĩ atũririkane mũno ihinda nĩ ikinyu mũndũ arũgame na Ngai wake na magũrũ make na kiugo kĩa Ngai Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra mũingĩ ũthiĩ ũkagĩre ciama rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra mũingĩ ti bũrũri ũhonio wehererio mathĩna wehererio ma accident we rũgama wega na magũrũ maku rũgama wega na magũrũ maku no rũgame na kiugo kĩa Ngai Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩrona twaheo maandĩko macio no ho ndũgamĩire mwarĩ wa ithe witũ Ngai nĩ Ngai Ngai nĩ Ngai tigai gũtũma mũigue matũhũhũ na mũkenio nĩ matũhũhũ nĩ tondũ nĩ tondũ wa level ĩrĩa matũhũhũ mararĩrio mũtigũkũra na matũhũhũ ma kĩrĩu megũka me mahonoku na megũka me ma ciama Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha no mwaigua rĩ itherero mwaigua rĩ rũgũrũ mwaigua rĩ mĩtĩ igũrũ mwaigua rĩ kĩrĩma-inĩ nĩ thĩna waku ndũkoiga ndwerirwo Ngai nĩ mwĩhokeku mũno ibuku ngwĩciragia ũhoro wa rĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama Ngai ũndirikanie Bwana asifiwe sana na mathaa maitũ namo no mega Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩama gĩkĩ kĩaringirwo nĩ Musa o kĩama kĩmwe tu kĩaringirwo nĩkĩ tondũ kĩarĩ kĩama gĩa ũkũũri nĩkĩ gĩatũmire andũ a magererio River Jordan Red Sea nĩkĩ gĩatũmire andũ acio iria rĩahũre magerere kuo nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe na Red Sea ria rĩa thakame nĩkĩ gĩatũmire kũgĩe na River Jordan nĩ ũĩ rũgano rũu wega no nĩ kwendaga gũcokia na thutha hanini thĩinĩ wa Thama 14 line ya 21 nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria nake Jehova tathikĩrĩria ũigue nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria
nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rwoimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe, agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana. Ti Musa watũmire. Musa nĩ gũtambũrũkia tambũrũkirie guoko, nake Jehova, ũthikĩrĩrie mũno, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha, na rũhuho rũrũ thikĩrĩrie ũigue. Nikĩo ndakwa nĩ twacoka ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, nĩ tũkũrora ũhoro wa thurira 28, nĩ tũkũrora ũhoro wa huho ici inya, nĩ tũkũrora ũhoro wa marurumĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha. Nĩ rũhuho rwĩ hinya rwoimĩte kũ rũhuho rũrũ? Nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rwoimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Rũhuho rwoimĩte mwena-inĩ ũmwe wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe, rũgĩũka rwĩharĩirie kwambũra maĩ, rũtigĩrĩre maĩ macio nĩ matuĩka thĩ nyũmũ. Ndĩrenda wone ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ. Ũguo Jehova nĩoĩ na nĩamenyaga ciana ici cia Isiraeli nĩ igũkinya handũ ciage njĩra. Nĩ athagathagĩte thito yake ya rũhuho, tondũ twathomire nawe na tũkĩigua rũhuho rũigagwo thito-inĩ ya Jehova. Katũtithomete nawe makũmbĩ me nyũmba-inĩ ya thito ya Ngai, heni he kũrĩa cigĩtwo, na Johana nĩonire maũndũ maya mothe. Ũyũ ti mũndũ wa itherũ. Ũguo rũhuho rũrũ Ngai nĩ arutĩte thito tene, ona ciana cia Isiraeli itanakinya hau. Arũrutĩte na akaratũma kũ? Haiya, mwena wa irathĩro. Bwana asifiwe sana. Ũtukũ ũcio wothe agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana. Ũguo rũhuho rũrũ rwaharĩrĩirio tene. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Kangĩhumbĩrire kũrĩa ngũhumbĩkĩte andũ a Ngai. Na niĩ kaĩ ngũkũra. Reke tũhutie hanini thĩinĩ wa Mathayo 5, no tũkwambĩrĩria hau 17, nĩgetha ũnyite hanini. Reke twambĩrĩrie 17. Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii. Ndiokire kũmatharia no kũmahingia. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ nama, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ na thĩ gũgathira, hatirĩ kairia kai kana gakururo gati gagathira watho-inĩ onarĩ, kinya maũndũ mothe maguo mahingio. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gagathira watho-inĩ onarĩ, kinya maũndũ mothe maguo makahingio. Hakĩrĩ ũguo rĩ, o mũndũ ũrĩa wakwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio, ona rĩnyinyi mũno, na arutage andũ gwĩka ũguo, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ, ũrĩa ũrĩmaiguaga amarutanage, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngai gĩtũtua nene. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthingu wanyu, tathikĩrĩria haha, nĩngwenda tũkinye hau. Ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa wa andĩki marũa, ona wa Farisai, mũtigatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ ona atĩa, na hakehĩtwo. Ngai witũ aromũrathima. Tuonane rũciũ. No tuge mũthenya ũmũthĩ tũtinathoma. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai aroge igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai aroge igũrũ rĩanyu. Bũrũri wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ arona ũgwati, nĩ arona thĩna ũrĩa wĩkuo, no nĩ harĩ na rũhuho rũrĩa aharĩrĩirie rume thito-inĩ yake, rũke rũhate na rũthengie.
nigetha andũ a Ngai mahote kũhĩtũka. Gũtirĩ watho gũthama na gũtirĩ watho gũcenjia, no ndũkaigua rĩ kĩrĩma igũrũ ũteng'ere kuo, ndũkaigua ciama ciĩgwa gĩthiri ũteng'ere kuo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ngitĩra Ngai na ũndigithũkanie na mawaganu ma mĩthemba yothe, na ũndigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, na ũndigithũkanie na magongona mothe, ona kũrĩa ndĩratuĩrĩrio Mwathani ndaharagania atuĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha arĩa mahũthagĩra icicio nĩgetha matuone, ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ arĩa mendete Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaharagania ũthamaki wothe wa Saitani na ũthamaki wothe wa nduma. Jehova we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya ũthurĩte na ũkamũraya manyitagĩrĩra wĩra waku, ona arĩ repeat matiagaga kũingĩra woro-inĩ na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Tũhe gũkirĩrĩria no tũhe gũkindĩria wega-inĩ waku nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Thengia njinga kana njiriri matũ-inĩ maitũ, weherie njika kana njiriri nĩgetha tũigue mũgambo waku na tũũtaũkwo. Nĩ twĩrirĩirie kwaga gũthikĩrĩria matũhũhũ ma thĩ marĩa makũrakarĩtie na magatũma marakara maku maiyũrĩrĩre. We wĩ Ngai tũtigithũkanie na matũhũhũ maya ma thĩ, tũtigithũkanie na njukũ cia mũhuro wa riũa, tũtigithũkanie na rũmena rũrĩa andũ aku mamenetwo naruo. Tuohore Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengiũ kĩgongona gĩtheru wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩririkane, nĩ wega nĩ tondũ wa Theophilus Church mĩririkane, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku Ngai, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo
Kayana gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitaho ni Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera aya
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda. Na muthenya umwe ningamuona uthio. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na windowers singles, na nĩo makari host, na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 50 mũraini wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Jehova, we nĩwe Ngai wakwa, na niwe ndĩrĩtũragĩra. Ndĩrĩgathaga rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka, na nĩ hingie nama. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 nĩyo Sunday tũkũharĩrĩirie kĩgoco mwaki kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. We mũnyiti ũgeni tukĩrutĩra Ngai igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team tũringithie nyĩmbo hamwe na kũmũgoca watheru. Na oroho tũrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Simei akĩruma mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ndamũrumaga mũkuhĩrĩirie. Ũthome maandĩko wega. Tondũ nĩramenya nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra na kĩ? Nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra? Nĩ maandĩko moigaga nĩ mĩario amũikagĩria. Nacio thigari cia Daudi ikiuga reke tũguthũkĩre mũndũ ũrĩa ũguo arĩ harai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Shilo, Ngomongo Marũrũi Center. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia. We wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, na ndaria kũhona, na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩngũhoyaga na ngagwĩtĩkia ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ. Ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Ona aciari ndiĩthika. Nĩndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Shaitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ. Magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona. Arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ, iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo. Amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩoheanaga thayũ he andũ aya thayũ. Aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. Wĩoheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. Wĩoheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya, nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti therũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Nĩ wega wa Ngai ũrathamaka. Nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ.
hinya wa gutorio ni wathengio, hinya wa gikuo ni wathenga, hinya wa kuohwo ni wathenga thiini wa ritwa ria Jesu, hinya wa ruo ni wathenga, hinya wa mitangiko ni wathenga. Riu ni Ngai urathamaka iguru ria uturo waku, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria ruo ruru, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria murimu uyu, ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria muikarire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Thino ni ronete tetoretie nekona togokuo thikwo o thino, no toria Ngai uturaga muoyo na toria uikarire gite gio thingu na gio theru. Thamakira mioyo ya athuri aya, thamakira mioyo ya atumia aya, thamakira mioyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no kagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Ngai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ,
gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai Saitani uria ukuvangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ndoiga ni ndarega ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu tumuthathaie tumugoshe na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo lung'uri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga tiga rukungu tiga giko kiingi no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinashara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Nindi mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jathaini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Jathaini Theophilus Church. Igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.